Gicagi-inĩ kĩa Ndara itũũra-inĩ rĩa Marimanti kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nyũmba na arata a Josphat Mwendwa mũtwarithia wa bodaboda ũrĩa woragirũo nĩ andũ marekuo nĩ borithi macemanĩtie kũmugĩra ũhoro. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire itũũra rĩu rĩrĩa mwanake ũcio ũrĩa gĩkuũ gĩake gĩtigĩte ciũria nyingĩ oimĩte. Mwendwa agĩthikwo nake mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau nĩ akinyirio igooti-inĩ rĩa Machakos na thitango ithatũ. Ya mbere ĩrĩ gũcina ceceni ya AP ya Syokĩ Mau, gũcogera mũingĩ na gũthũkia ceceni ĩngĩhũthĩrũo ta ũira ciira-inĩ wa gũthuthuria gĩkuũ kĩa wakiri Willy Kimani, Joseph Mũirũrĩ na Mwenda. Thitango wakiri wake Eric Mũtua amenereirie. These are fabricated charges which are probably meant to either hoodwink the public or they are meant to intimidate Mheshimiwa in the course of his duties. Makau nĩ areganire na thitango icio mbere ya mũcirithania Luce Mbogwa, na rĩu ciira ũkagwetwo mweri 26 na ũiguo mweri-inĩ wa kenda.